Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Oh, hallelujah. Jehovah nuhotagwo Yore hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Tũgũtĩa rĩtwa rĩa Ngai o rĩngĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mwĩroreri, na ngĩhoka nĩ ũrarĩtie wega na thayũ wa Mwathani agakũraria wega na agacoka agakwarahũra, na ngagĩkena mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo o rĩngĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rũcinĩ rwa kĩrathimo, rũcinĩ rũrĩa Ngai atũhe na atũnengereria nĩgetha tũrehe rĩtwa rĩake tũmũthathaiye rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ngakena mũno nĩ kũmenya ũrĩ o hau nĩgetha tũthathaiye tũrĩ hamwe. Ũguo nĩ ndakũgeithia mũthenya wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũrogeithĩka, Ngai wa muoyo arogocwo, na ngakiuga amen, nawe uge amen harĩa hothe ũrĩ, nĩ tondũ rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩagĩrĩire kũgocwo na kwambarario. Nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ na no ndĩrathiĩ igũrũ na njĩra ya gwĩtĩkia na kũmatha ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, ngakĩra roho wa Ngai akĩhotithie gũikara naguo nĩgetha hote gũtwarana hamwe nake, na nĩgetha hote ahote gũciara maciaro marĩa mega thĩinĩ wakwa, nĩ tondũ niĩ Ndingĩhota hatarĩ Roho Mũtheru, onawe ndũngĩhota hatarĩ Roho Mũtheru. No Roho Mũtheru mahinda marĩa oka thĩinĩ witũ, nĩ tondũ nĩwe mũtũteithia, okaga agagũteithia na agĩa thĩinĩ waku, akagĩa na ũhoro ũcio wa kũrehe matunda, maciaro marĩa mega thĩinĩ waku. Ũguo rĩ, nĩ ndĩrathiĩ igũrũ na njĩra ya gwĩtĩkia na kwĩhoka Ngai na gũikara honokete ndĩmwĩtigĩrĩte ona ngĩmũcũthagĩrĩria maũndũ-inĩ mothe. We nĩ ũhonokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Nĩ ndĩrehoka Ngai mũnene atĩ onawe ndũgwĩte kuma itigana rĩa mũthenya wa ira, no ũtũrĩtie kĩrĩgĩrĩro, no ũtũrĩtie Jesu mũrũ wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kana thĩinĩ wa ngoro yaku. Na ngakĩgoca Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, na ngambararia Ngai nĩ tondũ nĩma nĩ ekĩte maũndũ ma kũgegania, nĩma nĩ ekĩte maũndũ ma ũtugi na agatũtuga rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai wa muoyo akũrathime we ũkĩrĩ hau ũnyitanĩire na ithuĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, tũkagoca Ngai na tũkambararia Ngai igũrũ rĩaku, na tũgacoka o rĩngĩ tũkagoca rĩtwa rĩa Ngai igũrũ rĩa ndungata ciake iria Ngai ambĩrĩirie na iria cietĩkĩrire gwathwo nĩ Ngai nĩgetha mambĩrĩrie wĩra ũyũ mwega, nĩgetha nayo ndũmĩrĩri ya Ngai ĩtuĩke ya gũgũkinyĩra harĩa hothe ũrĩ, kũmahĩtũkĩra ona kũhĩtũkĩra arĩa angĩ othe maingĩraga thĩinĩ wa Theophilus TV. Ũguo rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, na ngakĩambararia rĩtwa rĩa Ngai mũno mũno makĩria. Nawe ta rĩambararie no rĩtũgĩrie hau hothe ũrĩ. Ngai wa muoyo arogwĩka maũndũ mega, arogũtuga na ũtugi wa gũkirĩrĩria nĩgetha tũhote kũmũthathaiya. Ona niĩ aronduga na ũtugi wa gũkirĩrĩria na njihũrĩrĩrie hinya mwerũ, akũihũrĩrĩrie hinya mwerũ nĩgetha rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũhote gũthathaiya Ngai kũringana na ũrĩa endete. Ngai wa muoyo arokũrathima, arogwĩka maũndũ mega, na wĩhoke Ngai atĩrĩrĩ, atĩ o mũthenya gũkĩaga na ihinda rĩaguo, na o mũthenya gũkĩaga na ũndũ waguo. O mũthenya, o mũthenya wurie Ngai atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ũrenda kũnjĩkĩra atĩa? Ũkũnjĩkĩra atĩa? Na nĩ ekaga, tondũ maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, Jehova mũthamaki wa Isiraeli ona mũmũkũũri, o we Jehova mũnene wa ita, ekuuga ũũ, niĩ nĩ niĩ wa mbere na niĩ nĩ niĩ wa kũrigĩrĩria, na tiga niĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Ũyũ tũkire kwambararia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, thĩinĩ wa Theophilus TV, YouTube na Facebook, ũyũ tũkire kuga ũhoro wake rĩ, gũtirĩ ũngĩ, gũtirĩ ũngĩ, na nowe mũgũkũũri na nowe mũngũri, gũtirĩ ũngĩ. Ũguo rĩ, akauga atĩa? We nowe Ngai na gũtirĩ ũngĩ. No kiugo gĩkĩ nĩ kĩrangenagia, ngaigua atĩrĩrĩ, no ũhana nginya ndĩratheka ndĩ woika nĩ kũigua, tondũ nĩ ndĩiguaga, nĩ njiguaga ndĩtĩĩire Ngai wakwa, nĩ njiguaga ndĩtĩĩire Ngai ũyũ mũmbi wa thĩ na akĩũmba igũrũ. Rĩu nĩ ndĩrakenaga ndaigua kiugo gĩkĩ gĩkĩrauga atĩ no ũhana ta niĩ, ta nĩ arekwo eyumĩrie, no ũcio ũhana ta Ngai, no ũcio ũhuana ta Ngai gũtirĩ. Nginya ndĩrandĩka haha thĩ, ndĩrecokeria, ndĩrauga atĩrĩrĩ, aca, nyandĩkĩte na kambairũ ngauga atĩrĩrĩ, aca, gũtirĩ tawe Mwathani, tondũ nĩma gũtirĩ take. Gwakinyĩrĩrwo nĩ gũthera, gũtirĩ mũtheru take. Gwakinyĩrĩrwo nĩ kwĩhokeka, gũtirĩ mwĩhokeku take. We akoragwo e mwĩhokeku mahinda-inĩ mothe, na ehokekaga mũtũrĩre-inĩ waku mahinda marĩa wamũtua mwĩhokeku. Haleluya, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Atĩ nũ ũngĩ, nũ ũhana ta niĩ, nũ ũcio ũhuana ta Ngai? Hey, maandĩko makauga atĩrĩrĩ, atĩ nũ ta niĩ, ũhana ta niĩ, ta nĩ akĩrekwo eyumĩrie, gũtirĩ. Gũtirĩ, na nĩkĩo tugaga gũtirĩ na gũtikagĩa ũngĩ ũhuana ta Ngai. Na Ngai, maandĩko ma Ngai makiuga ũguo, nĩmamenyaga, nĩamenyaga atĩrĩ gũtirĩ, tondũ haha arauga atĩa? Nĩwe nĩ wa mbere na nĩ na nĩ niĩ wa mbere na nĩ niĩ wa kũrigĩrĩria, na tiga niĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ta ũngĩ. Nũ ũhana ta niĩ, ta nĩarekwo eyumĩrie, na ta nĩarekwo onanie ũhoro aumbũre o mbere yakwa. Onanie ũhoro aumbũre. Ũhoro ũyũ rĩ, nũ ũngĩhota kũumbũra kana kũwaria kũringana na ũrĩa akĩre Ngai witũ? Ngai witũ nowe wahotire kwaria ũhoro ũyũ, ũyũ ũkoragwo ũrĩ kĩguni thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Gũtirĩ ũngĩ ũngĩhota kũumbũra kana kũuga kana maũndũ marĩa, ta tiga tũigue maũndũ nginya marĩa me thiri-inĩ, gũtirĩ ũngĩhota. We nowe ũhotaga gũtumbũrĩra. Na ũhoro ũcio tũrarĩ naguo ira wa kuga we nĩwe kĩambĩrĩria, gĩtagatĩ-inĩ ona kĩrĩkĩrĩro-inĩ nowe arĩ o kuo. Na tũrauga we Ngai mũmbi ũyũ wa igũrũ na thĩ nĩwe ũnyitĩte kĩrĩkĩro gĩaku, na nĩwe ũĩ kĩrĩkĩro gĩaku, gũtirĩ ũngĩ. Na tũrerana na haha noguo hau maandĩko marauga, makauga atĩa? Maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ, thutha-inĩ rĩ, nũ waheanire ũhoro wamo o tene wa tene? Maũndũ macio rĩ, aguũranagĩria ndungata ciake rĩ, tondũ nowe wĩna hinya, we nowe ũmoĩ maũndũ macio magoka thutha-inĩ. We nowe ũĩ maũndũ macio magoka thutha-inĩ, marĩa we ũtoĩ, marĩa niĩ itoĩ, we nowe. Na nĩkĩo ũraigua akiuga atĩrĩrĩ, nũ ũngĩ ũkĩhuana take? Nĩ akĩrekwo eyumĩrie. Gũtirĩ na gũtikagĩa. Ona arĩa mehuananagia, ona arĩa maugaga gũtirĩ Ngai, gũtirĩ, ta nĩ matuonie nũ ũngĩ ũkĩhuana Ngai ũyũ witũ. Ngai ũyũ wombire thĩ na akĩũmba igũrũ, agĩkũmba we na agakũreka ũtũre. Tondũ korwo nĩ niĩ rĩ, nĩ ngwĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ũngiumagara o rũcinĩ, we ugaga gũtirĩ Ngai, ũngiumagara o rũcinĩ. No ngakena nĩ maandĩko ma Ngai, tondũ rĩrĩ, o ũndũ na ihinda rĩaguo. Ngai ndahuana mũndũ, nĩ tondũ nĩ Ngai wa gũkirĩrĩria. Mahinda marĩa mũndũ arauga atĩ gũtirĩ Ngai, Ngai agakirĩrĩria arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene na gĩa ũthamaki. Na nĩ aramenya we nĩwe mũthamaki, we nĩwe mũnene, na no ekĩo kĩũndũ o gĩothe, na no akũnine, no ũriganĩre we ugaga gũtirĩ Ngai. No agagũkirĩrĩria, agakwĩrorera ũguo, mũtheru wa Isiraeli, mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, agakwĩrorera ũguo, akamenya ũyũ, na agakũreka ũtũre, na akareka acio maugaga gũtirĩ Ngai matũre. Ngakwĩra korwo nĩ niĩ nĩ kũmanina, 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 kũmanina. No rĩu Ngai witũ ndahuana mũndũ. Nĩkĩo ũiguaga akĩrwo ndahuana mũndũ, ndahuana mũndũ. Nĩ Ngai ũihũrĩtwo nĩ hinya, ũihũrĩtwo nĩ ũhoti, ũihũrĩtwo nĩ ũkirĩrĩria. Ngai wĩ tha nyingĩ. Na acoka oka ũhoro-inĩ wa kũninana, ai, nĩ Ngai ũihũragwo nĩ marakara. Na marakara ma Ngai ndũngĩmetiria. Na nĩkĩo wonaga tũthiaga o tũkĩhoyaga, o tũkĩheraga, tondũ no tũkorwo rĩngĩ tũmũrakarĩtie. Ta bũrũri no tũkorwo twĩkĩte ũrĩa atarenda. Ta kanitha no tũkorwo twĩkĩte ũrĩa atarenda. No tũthiaga o tũkĩheraga, o tũkĩmũthaithaga, nĩ tondũ nĩ Ngai wa ma. We wagĩrĩire kũgocwo, we ũtũire ta ũrĩa atũraga. Ngũririkanie ngwĩre, ndirikanie acio maugaga gũtirĩ Ngai. Na nĩ amenyete tondũ ona Daudi nĩ augire atĩrĩrĩ, ngũkũgoca na ngũinĩre ngai icio ingĩ cirĩ o hau. Na arĩa maugaga gũtirĩ ngai rĩ, marĩ o hau matwĩroreire tũkũgoce Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twambararie rĩtwa rĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwĩroreri wambararie rĩtwa rĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ona acio maugaga gũtirĩ Ngai, ũkambararagia Ngai ũyũ mombire thĩ na akĩũmba igũrũ, marĩ o hau makwĩroreire, na ndũkanetigĩre na ndũkanamake, nĩ tondũ Ngai witũ e muoyo. Nĩ atũraga, nĩ atũraga na atũire kuo kuma o kĩambĩrĩria, ndacenjagia. Ngai wĩ muoyo, Ngai wĩ muoyo, ti Ngai ũberegecũkaga agwa thĩ akaberegecũka agathira. Nĩ Ngai wĩ hinya, Ngai wĩ muoyo, Ngai wĩkaga, Ngai wa mũhoya ũhingagia. Mahinda marĩa wamwĩta wĩ hatĩka-inĩ agoka agakũhatũra, tondũ nĩ Ngai wĩ muoyo. Nũ ũngĩ ũkĩhuana take? Ta nĩ akĩyumĩrie thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ta nĩ akĩyumĩrie, ta nĩ akĩrekwo eyumĩrie, na gũtirĩ na gũtikagĩa ũngĩ ũhuana take. Mũtheru wa Isiraeli, nĩ gũkũgoca tũgũkũgoca thĩinĩ wa thiĩ-inĩ ndikũ cia gũthathaiya, tũkiuga nĩma gũtirĩ tawe, tawe gũtirĩ ona ũngĩhota kwĩyumĩria, tondũ gũtirĩ tawe mũthamaki wa thamaki. Ta mwĩrĩgĩrĩre, ta mwĩhoke Ngai ũyũ, ta mũnengere mũtũrĩre waku. Amen. Ta mũnengere mĩrigo yaku yothe, tondũ maandĩko marauga atĩa? Nĩ arekwo oimbũre ũhoro wa maũndũ marĩa makirie gũka, ona marĩa magoka thutha. Marĩa magoka thutha-inĩ. Twĩ thĩinĩ wa rĩrĩ, twĩ thĩinĩ wa Isaia 44, twambĩrĩria hau verse 6. Na harĩa rũgongo nĩ hekugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa verse 2 ĩkauga atĩrĩrĩ, Jehova owe ũrĩa wakũmbire, ũcio wakũmbire, we nĩwe wakũmbire, we ugaga gũtirĩ we, we ugaga gũtirĩ Ngai rĩ, ũcio Ngai ũyũ tũreta gũkũ gwa Theophilus TV, ũcio nĩwe wakũmbire. We ũthiaga kũrongoria ngai ingĩ cia mĩhianano, Ngai ũyũ nĩwe wakũmbire, ũcio nĩwe wakũmbire, owe Jehova owe ũrĩa wakũmbire, ona agĩtũma wĩthũnge ũrĩ kũu nda ya nyũkwa, owe ũrĩa ũrĩgũteithagia, gũtirĩ ũngĩ ũrĩgũteithagia. Ekuga ũũ atĩrĩrĩ, menya wĩtigĩre, menya wĩtigĩre, we Jakubu ndungata yakwa, o nawe Jeshuruni, Jeshuruni ũrĩa thurĩte. Menya wĩtigĩre Ngai ũyũ, menya wĩtigĩre Ngai ũyũ. Nĩ Ngai wa gwĩtigĩrwo. Kũmwĩtigĩra nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndigwĩka maũndũ marĩa atanjathĩte, reke tu ndĩmwĩtigĩre, reke tu njage gwĩka nĩ ũndũ wa kũmwĩtigĩra, nĩ ũndũ wa kũmũtĩithia, nĩ tondũ nĩ Ngai. Reke tu ndĩmwĩtigĩre nĩ tondũ wa kĩ? Ingĩka maũndũ marĩa ona ingĩkĩra nduma-inĩ rĩ, ona ingĩgĩthiĩ gwa Karumanzĩra nduma-inĩ rĩ, nĩ aranyona. Na rĩu tondũ nĩ aranyona rĩ, reke tu ndĩmwĩtigĩre, njage gwĩka maũndũ marĩa mangĩguna mwĩrĩ ũyũ kana marĩa marendwo nĩ mwĩrĩ ũyũ, no ndĩtigĩre Ngai, njage kũmeka nĩ ũndũ wa kũmwĩtigĩra. Isaia 44, twaumia harĩa nĩ twambĩrĩria hau ithathatũ, Tũrarora ũhoro wa ũnene wa Ngai. Na ũkirage ũrĩ o hau mwĩroreri, ũgacũthagĩrĩria ũnene wa Ngai. Ũkaihũrĩrĩrwo kũrora ũnene wa Ngai nĩ mũnene. Nĩ mũnene, nĩ kĩhoti. Twaingĩra nĩguo thingu, nĩ mũthingu. Nĩ mũtheru. Haleluya. Tareke ũhoro ũyũ ũkũingĩre thĩinĩ waku. Wambĩrĩrie kutafakari ukuu wa Mungu. Ũthiĩ ũkĩroraga ikinya gwa ikinya atĩ maandĩko marauga atĩ nũ ũngĩ ũkĩhuana ta niĩ. Ũcio menyaga nginya maũndũ marĩa magoka. Ta kĩ imagine nĩ mũnene. Niĩ ndĩ haha ndĩ ta Pastor Betty. Ndingĩmenya maũndũ macio magoka. Ona ndingĩmenya rũciũ rwakwa rũhuana atĩa. No menyire kũhĩtũkĩra Roho Mũtheru amenyithĩtio kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Ũguo rĩ, ndamenya kuma kũ? Kuma kũrĩ Ngai. Ũguo we Ngai wiki nowe ũĩ maũndũ marĩa magoka. Marĩa tuonete to ũmũthĩ nĩ tũrokire na tuona mũthenya wa ũmũthĩ. No mũthenya wa rũciũ rĩ, mũthenya wa mwaka ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ ũroka rĩ, ndiũĩ. Ta kĩ imagine Ngai ũyũ nĩ mũnene. Ũyũ ũĩ ũhoro wa mĩaka ikũmi ĩroka, mĩaka igana rĩmwe, mĩaka magana merĩ, nĩoĩ. Nĩoĩ gũgathiĩ atĩa, nĩoĩ gũkahuana atĩa, nĩoĩ gũgekĩka atĩa. Ũcio nĩoĩ. Ta kĩreke kĩnenehe thĩinĩ wa ngoro yaku. Na ũmenye atĩ nĩarĩkũgaithagĩria ũmenyo. Tondũ wĩ kĩũmbe, wĩ mwana wake. Wona watuĩka wa kũneneherwo nĩ ũnene ũcio wake. Ũnene, ũnene ũcio wa Ngai. Ũnenehe thĩinĩ waku. Warame thĩinĩ wa ngoro yaku. Ũkonaga ũnene wake. Ũkonaga ũtugi wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na mahinda marĩa wona ũnene wa Ngai rĩ, na mahinda marĩa wamenya atĩrĩrĩ, atĩ o ũguo kũroria atĩrĩrĩ, nũ ũngĩ ta nĩakĩrekwo aumĩre? Nũ ũngĩ ta nĩakĩrekwo? Ta nĩarekwo eyumĩrie, na nĩarekwo onanie ũhoro aumbũre e mbere yakwa mũndũ maũndũ marĩa magoka. Gũtirĩ ũngĩhota kumbũra maũndũ macio magoka. Gũtirĩ tiga we. Gũtirĩ. Kĩambĩrĩrie kuona ũnene wa Ngai kumia mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũcio ũramenya rũciũ rwaku rũtariĩ atĩa rĩ? Rũciũ rwa ciana ciaku rũtariĩ atĩa rĩ? Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ta kĩage kũmaka okorwo wĩna Ngai ũyũ. Tondũ nĩguo rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, kana ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩ, nĩguo mahinda maya, no wone ndume ĩtumanĩte, wacũthĩrĩria mũtũrĩre waku, wacũthĩrĩria ciana, wacũthĩrĩria mũthuri, wacũthĩrĩria maũndũ marĩa mothe ũkoragwo ũkĩenda magĩrĩre rĩ, ũkona no nduma theri. No nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ndĩrenda wĩhoke na wĩhoke na ũmũnenehie thĩinĩ wa ngoro yaku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ rũciũ rwa ciana icio. Nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ rũciũ rwa ciana icio rũrĩa rũroka. Nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ, na nĩwe Ngai. Nĩwe ũĩ rũciũ rwa ciana icio, icio ndumanĩre nĩ mũtũrĩre. Mũtũrĩre ũcio waku ũihũrĩte thigithigi. Mũtũrĩre ũcio waku ũihũrĩte gĩthĩrani-rĩ, na nuksi ciothe-rĩ, ta imagine kũrĩ mũndũ ũĩ rũciũ rũrĩa rũgĩkĩa ũrĩa rũkahuana. Nĩoĩ. No na ihinda-inĩ rĩrĩ-rĩ, ndume ĩtumanĩte rĩ, No aramenya. Nĩ aramenya na nĩoĩ. Mũtue hinya, mũtue hinya, mũtue kĩĩrĩgĩrĩro, tondũ gũtirĩ ũngĩ take na gũtikagĩa take. Na nĩkĩo arauga haha mũndũ ũcio ũkĩhuana take nĩ eyumĩrie, na gũtirĩ. Ndĩ haha ngiuga gũtirĩ na gũtikagĩa. Amen. Ũcio ũĩ rũciũ rwakwa, ũcio ũĩ kĩrĩa ũgakorwo rũciũ, ũcio nyitĩte ũyũ ũtungata ũrĩa ũtungataga ũgakorwo kĩ mũthenya wa rũciũ, we ndũĩ. No Ngai witũ nĩoĩ maũndũ ma rũciũ marĩa magoka, we nĩoĩ. Na nĩkĩo ũiguaga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ kũguũrĩrio nĩwe waguũranagĩria, akaguũrĩria ndungata ciake, ti mũndũ ũngĩ. Tondũ no ũngĩthiĩ ũhoro-inĩ wa kũguũrĩrio rĩ, nĩ kũguũrĩrio maguũragĩrio nĩ Ngai we mwenyewe maũndũ marĩa magoka, tondũ onao matiũĩ. No Ngai agoka kũhĩtũkĩra roho wake akaguũranĩria maũndũ marĩa magoka. Wĩhoke Ngai, ambĩrĩria kuona Ngai na njĩra ĩngĩ. Tiga kũmuona tu o ũrĩa onagwo nĩ andũ arĩa angĩ, tambĩrĩria kũmuona e Ngai mũnene, Ngai ũhotaga, Ngai ũtaremagwo. Ũhoro ũyũ ndanaũheana mahinda maingĩ mũno, tondũ nĩ ndaiguire Ngai wakwa angenia mũno. No ũrĩa ũngĩra Ngai ũguo noguo ĩkaga, na ũrĩa ũngĩtua Ngai tondũ nĩ mũnene ũguo noguo ĩkaga. Ũngĩtua Ngai, ndĩrenda wone ũhoro wa ũnene ũyũ wake. Ũngĩtua Ngai, we wĩhokete Ngai, ũtue Ngai hĩndĩ ciothe. Tuge for example ũikaraga nyũmba single, ũtue Ngai nĩ wa nyũmba single, kana ũtue Ngai ndangĩhota igũrũ rĩa ciana ciaku kana mũtũrĩre waku kana wĩra-inĩ waku kana maũndũ-inĩ maku, ũmũtue ndangĩhota, ũguo noguo gũkũhuana. No ũngĩmuoya mũtue Ngai mũnene, Ngai kĩhoti, Ngai ũinainagia irĩma cikamomoka, ũguo noguo kũ egũikara e Ngai mũtũrĩre-inĩ waku, tondũ nĩ mũnene, nĩ mwĩhokeku. Na ũrĩa ũgũtua Ngai nginya na wĩtĩkio waku, ũguo nĩguo okaga, tondũ nĩ mũnene. Wamũtua mũnene, egũka e mũnene na kĩhoti mũtũrĩre-inĩ waku. Hena ga story ĩno ngamĩheana maita maingĩ. Mahinda ndathiaga kũhũra nguo kũndũ mĩciĩ-inĩ, no mahinda ngĩkinyĩrwo nĩ mũthenya ũmwe ndiarĩ na gĩa kũrĩa, ndiarĩ na gĩa kũnyua, no ngĩingĩra nyũmba. Mahinda marĩa ndaingĩrire nyũmba gwakwa rĩ, nĩ ndakirire ũguo na ngĩthiĩ ngĩkoma harĩa ndakomire. Ngĩkoma na gũkĩgĩa nduma, no nĩ harĩ ũndũ nderire Ngai. Ngĩgĩa na ũhoro wa kũmenya atĩ Ngai ũyũ nĩ mũnene na gũtirĩ ũndũ aremagwo ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Ona we wonete maũndũ maku tarĩ kĩrĩma, Ngai maũndũ macio ti manene gũkĩra Ngai. Ngĩra Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani, niĩ ndigũkomba na ndikũhoya mũndũ gĩa kũrĩa, we nĩwe ndehoka. Ndigũkomba na ndikũhoya mũndũ gĩa kũrĩa, we nĩwe ndehoka. Na ngĩingĩra nyũmba. Ndaingĩra nyũmba mahinda marĩa ndaikarire hau ũrĩrĩ-inĩ rĩ, gũkĩgĩa nduma, ndirĩ nginya gakando ingĩgwatia nyũmba, tondũ ona 10 ndirĩ. No ngĩra Ngai o rĩngĩ, ndikũhoya na ndikũhoya mũndũ na ndigũkomba, nĩngwenda kuona hinya waku Mwathani. Na twararĩra ũgũikara ũrĩ o Ngai, na twarĩa ũgũikara ũrĩ o Ngai. No mahinda macio twaranagĩria na Ngai rĩ, na mahinda macio nderire Ngai ũguo, niĩ ndakoma rĩ, ndaiguire mũtumia agĩũka akĩgũthagũtha Nĩ atumia arĩa mendete itherũ na kana gũtua andũ marĩtwa. Na nĩ njugaga ona mũthuri wake amwĩtaga mbũthũ. Agĩũka akĩnjũria atĩrĩrĩ, mbũthũ, nĩkĩ ũkomete? Ngĩmwĩra ũkomete nduma-inĩ nĩkĩ? Ngĩmwĩra ona ndiramenya kana nĩ gũtukire. No hĩndĩ ĩyo ndĩrĩte na ndĩrĩ o nduma-inĩ tondũ nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Ndĩrĩ o nduma-inĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we ũreciria tũtikũĩ, ndũheanaga mathĩna maku, ũikaraga ona mathĩna maku. Akĩnengera ciringi 40. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ta thiĩ ũgũre kando mũke mũgwatie mũgwatie ũke ũgwatie kando nyũmba. 40. Ndĩrenda ũnyite haha mwĩroreri. Nĩ ciringi 40 ngĩtũmana gakando ga 10. Ndatũmana gakando ga 10 rĩ, nyũmba ĩkĩamba ĩkĩgĩa na ũtheri. Na ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ mwĩroreri, niĩ kana nĩ ndahoya, kana nĩ ndakomba kando ĩyo, kana ti gũtũmanĩrwo ndatũmanĩrwo nĩ mũthamaki. Ndĩrenda wone ũrĩa Ngai e mũnene. Ngĩakia gakando. Ngĩikara o hau ũrĩrĩ-inĩ. Ciana igoka, magathaka magathaka na kũu nja, magacoka magoka makanjũria kĩrĩa mekũrĩa. Na ndirenda kũmonia atĩ gũtirĩ. No kwĩhoka ndĩrehoka Ngai ũyũ mũnene. Ũyũ ũrauga gũtirĩ take. Ũyũ ũrauga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũngĩkorwo take nĩ eyumĩrie. Ũrĩa ũngĩhota kwaria maũndũ marĩa magoka. Njetereire oro hau ũguo mũtumia o ũcio agĩũka. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa toro, niĩ reke ngĩkwĩre, niĩ nyendirie gĩtheri gĩkĩ ndendia. Ndaihũri baida ĩingĩhĩte ũũ na gĩtirathira. Endagia gĩtheri na thoko. Endagia gĩtheri na akendia thoko, indo icio cia thoko. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndĩkĩrugire, ndĩnyendirie gĩtirathira. Baida kĩndeheire baida o ĩrĩa ndehaga na kĩaingĩhia baida na gĩtirathira. Akĩrehe gĩthuburia gĩa gĩtheri. Gĩtheri kĩega, na nĩ njugaga maita maingĩ ona ngĩheana story ĩyo nĩ njugaga nĩ gĩtheri kĩega. Tondũ warugaga gĩtheri kĩega biũ. Gĩtheri ũrarĩa onawe ũkaigua nĩ gatheri warĩa. Akĩnjĩra ta karangai gĩtheri gĩkĩ. Tondũ rĩu ona ndiũĩ, tondũ gĩkĩregire gũthira rĩ, ndiũĩ ona ngũgĩtwara kũ na rĩrĩa rĩngĩ nĩ gĩthiraga. Ngĩoya gĩtheri. Ngĩra Ngai nĩ thengiũ. Nĩ tondũ niĩ ndinakomba na ndinahoya, gũtirĩ mũndũ ndera ndiuma na gĩa kũrĩa. No we Ngai nĩ wandũmanĩra. Ndĩna ciringi 30. Ngĩgĩra tũmaguta twa kũrĩa twa ciringi 10 na gĩtũngũrũ. Na tiga Ngai wamenyire rĩ, Ngai ũyũ mũnene rĩ, Ngai ũyũ ũtamũnengeraga mabataro maku rĩ, Ngai ũyũ ũiguaga wĩna nganja, ũkona atĩ tondũ nĩ aikarire atĩ ta gũtarĩ Ngai kwĩwe, na ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na akinyaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Hĩndĩ ĩyo akinyire thaa 4 agĩtũrehera gĩtheri, akĩamba agĩtũrehera kando, nyũmba ĩkĩgĩa ũtheri. Agĩcoka oro we Ngai agĩtũmana tũreherwo gĩtheri. Ciana ona itiamenyire kana ndiarĩ kana nĩ ndarĩ. Ũguo rĩ, Ngai ũrĩa wamwĩra nĩguo ekaga. Kĩrĩa wehokera Ngai ũguo nĩguo ekaga. Amen. Tigaga kuona Ngai, tona Ngai mũnene. Na nĩ oragia atĩrĩrĩ, nũ ũngĩ? Nũ ũngĩ ũngĩhota? Ndiathire kwa mami, ndiathire kwa mũrũ wa maitũ, ndiathire kwĩ my sister kana my brother. No Ngai ũyũ mũnene agĩtũmana. Kĩu nĩ kĩama. Kũrĩ mũndũ ũngĩigua ngĩraha ũguo akarigwo kĩama gĩa gĩtheri. Ĩni, tondũ tũtiararĩire, twarĩire tũkĩhũna. Na kĩrĩa kĩngĩ tũkĩrokera. Na Ngai agĩtuĩka arĩ o Ngai. Ũguo mwĩhoke. Mũcũthĩrĩrie Ngai mũnene. Etagwo Ngai. Etagwo Ngai. Ndahuana mũndũ. Ndahuana mũndũ. Ta ikaraga wĩ ũmwĩhokete. Ũmwĩhokeire maũndũ maku. Ngai ũyũ mũnene. Wone kana nĩ agagũfail. Amen. Atĩ we wĩyũragia atĩrĩrĩ, niĩ ndahonoka rĩ, tondũ mawĩra marĩa ndutaga ngandutaga mawĩra ma kĩrĩ, ngarĩa atĩa, ndĩrĩnyuaga atĩa. Wĩhoke Ngai, tigana na mathĩna. Ngai ũcio ũhotaga gwĩka magegania. Ngai ũcio ũnenehaga mũtũrĩre wa-inĩ wa mũndũ, ageka maũndũ makagegia ngoro citũ. Eragwo, augaga ekaga maũndũ makĩrĩte nginya meciria maitũ. Na njĩra ĩrĩa wĩciragĩria nĩyo Ngai arokĩra nayo, tiyo. Okaga na njĩra yake we mwenyewe, tiyo. Wahota gwĩciria atĩ ũkuma haha ũthiĩ atĩ ũkone ũkone ũkakombe mbeca kana ũthiĩ ũkahoe your sister kana your brother. Ndokaga ũguo. Okaga na njĩra ĩrĩa we ekwĩgocithia nayo. Tondũ ona niĩ ona ndieciragia atĩ kĩtheri kĩa mũtumia ũcio no endie na arĩe baida na kĩage gũthira. Ndioĩ. Ndioĩ. Ndehokire Ngai na ngĩikara nyũmba. Ta wĩhoke Ngai na ũnengere Ngai thĩna waku. Na maũndũ macio mothe makũgiaga, macio tũraga ũigĩrĩire haha mũgongo waku rĩ, macio tũraga ũmaigĩte haha ngoro-inĩ yaku rĩ, nengera Ngai. Ngai ũyũ mũnene. Mũndũ ũcio nĩ arekwo oimbũre ũhoro wa maũndũ marĩa makirie gũka. Ũcio ũcio ũkĩhuana ta Ngai rĩ, na gũtirĩ rĩ, nĩwe ũrerwo nĩ akĩrekwo oke oimbũre ũhoro wa maũndũ marĩa makirie gũka, ona marĩa magoka thutha-inĩ. Tiga gwĩtigĩra ona kana mũigue guoya. Kenjokerai njekere verse 8. Tigai gwĩtigĩra ona kana mũigue guoya, githĩ ndiakĩmumbũrĩire maũndũ, ndiakĩmumbũrĩire maũndũ kuma o tene o tene, ona ngĩmonania inyuĩ nĩ inyuĩ arĩa akwa. Hallelujah. Ona akĩmonania, akĩonania inyuĩ nĩ inyuĩ ake. We nĩwe wa Ngai, we ũthikĩrĩirie, na nĩwe ariumbũragĩra. Watuĩka wa gũikara na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, arĩkumbũragĩra maũndũ marĩa maroka. Inyuĩ nĩ inyuĩ arĩa akwa, anga nĩ kũrĩ Ngai ũngĩ tiga niĩ? Hau akoria kĩũria. Gũtirĩ ũngĩ, gũtirĩ na gũtikagĩa. Na nĩho haha ndĩrakwĩra, ndĩrandĩkire na kabairũ haha thĩ, ndĩrauga aca, gũtirĩ tawe Mwathani, gũtirĩ take. Ndĩramũcokeria niĩ ndĩ Pastor Betty, ndĩramũcokeria ndĩramwĩra gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani. Akĩrĩ Ngai mwega, akĩrĩ Ngai ũkenagia ngoro yakwa, akĩrĩ Ngai mwĩhokeku, niĩ nĩ ndĩmuonete mwĩhokeku. Akĩrĩ Ngai wa mũtua hinya waku, nĩ arĩũkaga. Wa mũtua ũhonio, nĩ arĩũkaga. Ira ndĩrathire ngĩũka gũkũ, mahinda marĩa ndĩrokire gũkũ, ndĩrokire ngaĩ cimbĩte. Na ndacoka rĩrĩa ndĩracokire, tondũ ngĩinũka nĩ ndĩrarĩagwo nĩ mũtwe mũno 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 mũno, ũrangongaga kũngonga. Ndĩrathiĩ he ndagĩtarĩ, ndĩramwĩra ahe ndawa ya painkiller. Ndĩramwĩra ũrĩa ndĩraiguaga. Aranjũria na nĩ ũranyuire ndawa? Ndĩramwĩra niĩ ndinanyua ndawa, no Ngai nĩ ithirire. No mũtwe rĩu ndigĩtwo na naguo. Na tondũ nĩ Ngai mũhonania rĩ, kiugo gĩake kĩa by stripe of Jesus we are healed kĩraruta wĩra. Tondũ nĩ ndĩramwĩrĩte ngamwĩra rũcinĩ, Mwathani niĩ nĩ njũĩ Ngai ici ti ithenya rĩakwa, nĩ ithenya rĩa ngoma, nĩgetha wĩra waku ndũkagacĩre. Ndĩraregana naguo na ndĩrauga ndikwaga gũka, ngũka nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa ũhonio ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Ngiuma harĩa nja ngĩti-inĩ, ndĩrera mũtumia wa Bartholomayo ũrĩa ndĩraigua mũtwe, nake aranyamũkĩrithia ũhonio, aranjĩra amũkĩra ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩramwĩra amen. Na rĩu niĩ ndathiĩ nguĩte ũhonio, na nĩkĩo ndokire mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ona thaa ici ndona ingĩka ũguo mũtwe ndũrandĩa. Mũhonania wa ahonania niĩ nĩ anjiguĩrĩire tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩkĩo ndokire kuga nĩ Ngai, nĩ Ngai gũtarĩ ũngĩ take, ũcio ũhonetie. Ta mwĩhoke we, ta mwĩrigĩrĩre we, we ũremereirwo, we ũraigua ndũngĩhota kuga ona kiugo ona kĩmwe nĩ ũndũ wa ũrĩa ũhinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ. Mwĩhoke nĩ mũnene gũkĩra mũrimũ ũcio. O agĩkũmbe, agĩgũthũnge nda-inĩ ya mamu wanyu, akĩreke ũgĩe na mahĩndĩ kũu nda-inĩ ya mamu wanyu. Ĩĩ, ta wĩyũrie ũhoro wa ũnene wa Ngai ũyũ. Akũmbe nda-inĩ ya mamu wanyu, areke ũgĩre na mahĩndĩ o kũu, na matiathecire mamu wanyu mahĩndĩ macio, atĩ agathiaga ũguo akaiguaga kĩhĩndĩ kĩrĩa Ngai athũnga thĩinĩ waku nĩ kĩa mũtheca nda. Aa, tondũ wa hinya wake, tondũ wa ũhoti wake, akĩreka wĩthũnge kũu. No ũhonio, no ũhonio atangĩkũhonia we. Amũkĩra ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ũrwarĩte, we ũhinyĩrĩirio, amũkĩra hinya mwerũ wa ũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Pokea katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea uponyaji kutoka juu mbinguni, kwa sababu mpya mimi nashuhudia, nashuhudia. Ekaga maũndũ manene, etagĩrĩra tu o ũmwĩhoke, wone ũnene wake, wone nĩ ma. Niĩ nĩguo nĩngũthiĩ thibitarĩ, na ndikwaga gũthiĩ thibitarĩ, but ũgaikaraga ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, ndawa no gũtiriti citiritaga, but mũhonania wa kũhonania arĩ igũrũ. No gũtiriti citiritaga mwĩrĩ waku, no ũhonio umaga na igũrũ, agoka akarekereria mũtũrĩre-inĩ waku, ũkamũkĩra ũhonio. Amũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũcio ũrĩ hinya wa ũhonio, ũcio ĩtĩkĩraga kwĩhoka kiugo kĩa Ngai, na ndũkanagarũrwo nĩ ndaimono ona iria ciũkaga gũtũheherera. Ũhoete maita maigana igũrũ rĩa mũrimũ ũcio waku na ndũrĩ wathira. Nĩ kũrĩ ũndũ niĩ itetĩkagĩra, ona ingĩona ũndũ nĩ mũthũku kana nĩ ũrathiĩ ũru, ona ingĩrwara, thiaga ũngiugaga thengiũ Mwathani, ndaregana na mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ndaregana naguo. Ndaigua ngĩrĩo nĩ mũtwe mũno, ngera Ngai ndaregana na kũrĩo nĩ mũtwe, na nĩ ndĩrehoka ũhonio waku ũrĩa umanĩte na igũrũ, nĩ ndĩrawĩhoka mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ nĩ ũthiaga ũkaga hinya, ũkaga wĩtĩkio, ũkonaga atĩrĩrĩ, hoete mĩaka mĩingĩ, ndwarĩte mĩaka mĩingĩ, kana mũrimũ ũyũ wakwa rĩ nĩ mũnene. Ti mũnene gũkĩra Ngai. Ngai nĩwe wakũmbire nĩguo arauga agũthũngire nda ya mamu wanyu. Ũguo nĩoĩ ciĩga ciaku ciothe, nĩoĩ mathĩna maku mothe, tondũ arakĩrwo maandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩrĩ haha, we nĩwe ũĩ nginya macio magoka, we nĩwe ũĩ We ũngĩgohoka nĩ akũĩ, na angĩkorwo nĩ akũĩ rĩ, ũguo na mũrimũ ũcio nĩoĩ nĩ ũgoka mũtũrĩre-inĩ waku. Nawe ũtũmĩre hinya na mamlaka marĩa akũhete ũingate mũrimũ, tondũ nĩ akũhete. Ametupa nguvu na mamlaka kukemea. Ũgakemera ndaimono ya mũrimũ, ũgakemera ndaimono ya mathĩna, mathĩna marĩa mothe makũrigicĩirie. Wĩna hinya na ũhoti wa kũmakemera na maume mũtũrĩre-inĩ waku. Wĩna hinya na ũhoti wa kwambararia wĩtĩkio waku, wambararia ũguo uge rĩu kumanagia na ũmũthĩ nĩ niĩ, na nĩ ngwĩihũria okorwo nĩguo kwĩragwo, nitajijaza. Maũndũ maingĩ nĩ kwĩhe hinya. Ngwĩciria kwĩjijaza kũu nĩ kujipatia nguvu, kwĩihũria kũu nĩ kwĩhe hinya. Ũkauga niĩ nĩ ngũtoria, niĩ nĩ ngũthiĩ na mbere kũhĩtũkĩra ũcio ũnjĩkĩraga hinya kana ũcio ũhete hinya rĩ, nĩ ngũtoria. Ũremereirwo nĩ kĩ? Nĩ kĩ gĩkũgeteire hinya ihinda-inĩ rĩrĩ? Kũhĩtũkĩra mwene hinya wothe rĩ, nĩ ngwĩihũria na mwene hinya wothe nĩ ngwĩihũria na hinya ũcio ũcio hetwo, ndĩũtũmĩre kũnyarira ndaimono iria nani ciranyarira. Tumepewa mamlaka kukanyanga pepo wachafu. Gũtirĩ kĩndũ. Umepewa nguvu na mamlaka. Nimepewa nguvu na mamlaka kukemea maroho yote machafu ya ibilisi katika jina la Yesu. Tumia nguvu ambazo umepewa. Usitake kufinyiliwa na muovu shetani. Ndukende kuhinyĩrĩrio. Ngai witũ nĩ mwega, nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi, na nĩ ahotaga. Amen. Rwaro rũngĩ rwa ihiga niĩ ndirĩ ũngĩ njũĩ. Rwaro rũngĩ rwa ihiga niĩ ndirĩ ũngĩ njũĩ. Andũ othe arĩa mathondekaga mĩhianano ya gũicũhio rĩ, matirĩ kĩene. We mwĩroreri, ta thikĩrĩria. Acio makwĩraga mũico mũthi mũkainamĩrĩre ngai ingĩ. Ta kĩimajini ngai icio citirĩ kĩene. Hey, amen. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo na rĩambarare na rĩtũgĩre mũno, nĩ tondũ nĩ rĩrĩ hinya, nĩ tondũ atĩrĩrĩ, atĩ ngai icio itirĩ kĩene, icio cia gũicũhio. Andũ othe arĩa mathondekaga mĩhianano ya gũicũhio rĩ, matirĩ kĩene. Nĩ andũ acio onao matirĩ kĩene. Ta wĩyũrie kana ũkwenda gũtuĩka mũndũ hopeless, tondũ nĩguo maandĩko maratwĩra kĩene, mũndũ ũtarĩ kĩene. Na ũikare ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, ngai icio cia gũicũhio, ndakwĩra atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ witũ nĩ mũnene. Gũtirĩ handũ ũrĩ wathiĩ ũkaigua atĩ agũire akĩmomoka agĩthira. No hinya wake atĩ mahinda marĩa wathiĩ handũ ũmomoraga nginya ngai icio cia Dagoni cigaitĩkanga. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngai witũ ndaitĩkangaga. Ngai ũyũ tũrambararia gũkũ gwa Theophilus TV ndaitĩkangaga. Ngai ũyũ akũrathima, ndagwĩtagia mwana, aca, akũrathima. Akũrathimaga no ũgetũrĩra na ciana ciaku wega na thayũ na gĩkeno, na gũtirĩ hĩndĩ agakwĩra atĩrĩrĩ, ĩ kana karĩa gaku rĩ, karĩa wĩyendeire rĩ, kau nĩko ndĩrenda. Aca, tondũ ona mahinda marĩa, tondũ ona mahinda marĩa erire Iburahĩmu rĩ, amwĩrire amũnengere mwana wake wa mũmwe, na nĩ kũmũgeria amũgeragia, na agĩcoka agĩ-provide, tondũ nĩ Ngai wa ma. No ngai ici ingĩ rĩ, cia tũhũ rĩ, citarĩ kĩene rĩ, ngai nduni rĩ, ngai itaiguaga na itonaga rĩ, citathiaga rĩ, cia mĩhianano rĩ, icio rĩ, nĩ gũgwĩtia iragwĩtia. Ngai witũ onetie acokire agĩ-provide, nĩ tondũ nĩ Ngai mũheani, na nĩ Ngai mũthingu, nĩ Ngai wa ma. Ngai wa ma. Ngai icio thiaga kũhoya ti cia ma, tondũ rĩrĩ cigwĩtagia mwana, na warega rĩ, aingĩ ao tũkaigua nĩ maharaganĩire na kũu ũguo. Cigagwĩtia mwana, cigagwĩtia andũ anyu, cigagwĩtia ngandũ barabara-inĩ, nĩ tondũ ti ciama, nĩ Ngai nduni, Ngai itarĩ kĩene. Wĩiguĩre tha, ndĩiguĩre tha, menye kũrĩa njũrĩte njĩra-inĩ cia Ngai. Ĩĩ, ta wĩyũrie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũrorete kũ? Ũrorete kũ? Wĩ ũthiaga kũhoya Ngai ingĩ, wĩ ũhenagio ũkerwo atĩ maũndũ maku nĩ mekwagĩrĩra, nĩ ũgũtherema. Watherema kĩ? Ndwĩhoke Ngai ũyũ witũ mũheani, ũyũ Ngai mũmbi wa thĩ na wa igũrũ, atĩ ona ingĩkorwo itarĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩothe nĩ aheaga thayũ, ngagĩa na kũiganĩra, ngaga tamaa, ngaga tamaa. Tondũ wa mbere wambaga ũgoka ũgekĩrwo tamaa, ũgekĩrwo roho wa ũiru wa kuona ũrĩa ũngĩ nĩ agĩire kũngĩra. Maroho macio maingĩra thĩinĩ waku na wametĩkĩria maingĩre thĩinĩ waku, ngoma akamenya rĩu nĩ hĩndĩ ngũkũgucĩrĩria, nĩgetha ũke ũndungatĩre, na nĩ kũhĩtũkĩra kũndungatĩra ngwĩtie kĩrĩa we wendete mũno. Andũ aingĩ manarĩra, andũ aingĩ manarĩra. Ũngĩingĩra thĩ ya kĩroho, andũ aingĩ manarĩra, manerira. Na ngoma acokaga gũgũtiga ũtarĩ ona kĩ. Niĩ ndaneyonera na ndĩ mũira, ndĩ mũira wa mũndũ wa hakuhĩ naniĩ atigirwo atarĩ ona kĩ, ona kĩ, na agĩcoka ciana ciake ciothe igĩkorwo nĩ ciathiĩ. Mũciĩ ũihũrĩte gĩkuũ, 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 gĩkuũ. We kenge gĩkwĩre mwĩroreri, niĩ nyendaga gwĩtũrĩra ũrĩa nyendaga na Kristo. Kĩrĩa ndaga ngamwĩra ta ihũrĩrĩria ngoro yakwa thayũ, ihũrĩrĩria ngoro yakwa thayũ, njeterere ihinda rĩrĩa ũkũndathima niĩ. Agakũhe thayũ, ũgeterera, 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 nĩ tondũ okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩ, agoka agakũhe kĩrathimo gĩa gũtũra, kĩrathimo ũtakerira, kĩrathimo ũgũtũra ũkenagĩrĩra. Waumagara ũguo na kana gaku ũkamenyaga nĩguo ndĩna indo, ndĩna makari manene, no kĩndũ kĩrĩa ndĩretĩĩra nĩ atĩrĩrĩ, ndĩna manyũmba, ndĩna ngari cirathiĩ bara, no nĩ kũrĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩretĩĩra atĩ wona waria maandĩko maya nĩ tondũ ndwĩtukanĩtie. Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, nĩwe mũrĩithi wa indo ciakwa, agatũra akũrĩithĩtie, agatũra arĩithĩtie indo icio ciaku. No ũgetũrĩra tũmaica twega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwa Ngai. Gũtirĩ ũhoro mwega ta kwa Ngai mwĩroreri. Kwa Ngai ũhoro ũcio nĩ mwega. Ũhoro ũyũ wona wa wĩtĩkia ma nĩ mwega. Ũhoro ũyũ nĩ ũrĩ nĩ ũrĩ nĩ ũrĩ nĩ ũrĩ nĩ ũrĩ ĩtagwo atĩa? Ũhoro ũyũ nĩ ũrĩ gũtherema. Ũhoro ũyũ nĩ ũrĩ gũtherema. Na ndĩramwĩrire mũthenya ũngĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, to gũtherema kwa indo, nĩ ũrĩ ũtheremu, ũtheremu wa gĩkeno, ũtheremu wa ũmenyo, ũtheremu wa gũkuonera wega njĩra yaku. Ũhoro ũyũ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Tuma kũ? Tuma kũrĩ atĩrĩrĩ, ũtue Ngai mũnene, tiga gũcoka kũmũtua atĩ nĩ Ngai, nĩ wamũtua Ngai, no ndũramwĩhoka na ũikare hau ũmwĩhokete. Mwĩhoke, mwĩrĩgĩrĩre atĩ ũramwĩhoka nuthu, atĩ kũngĩ tũgathiĩ tũkauga atĩrĩrĩ, na Ngai wona waga Ngai ndahuana ũguo, wona waga gwĩka ũũ na niĩ ngwĩka ũna, nĩ hathara nĩ kũrĩ we. Waga kũndathima mwaka ũyũ, waga kũndathima mwaka ũyũ, na niĩ ngũthiĩ kũhoya mĩhianano. We nowe ũgetio mwana, we nowe ũgetio mwana waku ũciarĩte ũkaigua ruo, we nĩwe ũgetio. Atĩ wona Ngai wona waga kũnjĩkĩra ũũ na niĩ we nowe, hathara nĩ kũrĩ we. Gĩa na roho wa gweterera ihinda rĩa Ngai rĩkinye. Ona niĩ ngĩe na roho wa gweterera ihinda rĩa Ngai, na ndikonage atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ mũtumia rĩngĩ ndakorirwo handũ mũndũ mũhunjia ũmwe agĩũka o ha mũtumia ũrĩa akĩmũria atĩrĩrĩ, we ũrathimagwo nĩkĩ na nĩguo wĩ mũru? Mwĩna mũtumia fulani rĩ, mũrathimagwo nĩkĩ na nĩguo mũrĩ oru? Na nĩ mũhunjia ũramoria, mũrathimagwo nĩkĩ na nĩguo mũrĩ oru? We na ng'ania mũrathimagwo nĩkĩ? Nake ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Pastor Betty, ndũkĩmũcokerie kĩũria gĩkĩ. Niĩ ndaiguire o rwĩmbo rwoka, ngĩigua atĩrĩrĩ, rwĩmbo mũini wainĩte, ngĩmũcokeria na rwĩmbo. Rwĩmbo rũu rũinagwo atĩrĩrĩ, gũtonga na gũthĩna nĩ magai ma baba, na nĩ aheaga ũrĩa enda, na kaima we ũrĩa ũkwenda, na ti kuga atĩ ũngĩaga nĩ kuga nĩ agũthũire, nĩ magai ma baba na ndoragio nĩ mũndũ. Kĩbungo kĩu kĩngĩ gĩkauga atĩrĩ, tondũ thĩ ĩno niĩ ndiokire na kĩndũ, ningĩ thĩ ĩno ndikaima kuona kĩndũ, ndokire thĩ itarĩ kĩndũ na ndikaima kuona kĩndũ, nĩkĩo ndahoya baba gũtũra nyũmba yaku. Ahoya gũtũra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Okire thĩ, wokire thĩ ũtarĩ kĩndũ, no na rĩrĩa cigoka ũkauma kuo ũtarĩ kĩndũ. Tondũ thĩ ĩno niĩ ndiokire na kĩndũ, ningĩ thĩ ĩno ndikaima kuona kĩndũ, ndokire thĩ itarĩ kĩndũ na ndikaima kuona kĩndũ, nĩkĩo ndahoya baba gũtũra nyũmba yaku. Ihoya rĩaku nĩ ũtũre nyũmba ya Ngai. Ihoya rĩakwa ona niĩ nĩ ndũre nyũmba ya Ngai. Na gũtũra nyũmba ya Ngai rĩ, ti kuga ndũkũrathimwo, nĩ kuga wona watũra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ, no ũhingie maathani make, no ũhingie ũrĩa we endaga rĩ, irathimo cikĩrĩ haha. Arathimaga ũrĩa ekwenda na akaima we ũrĩa ekwenda. Na ti kuga atĩ niĩ ingĩaga nĩ kuga nĩ athũire, aca. Ti kuga we ũngĩaga Nĩ kuga nĩ agũthũire. Nĩ magai make na ndoragio nĩ mũndũ. Magai ma baba. Ndoragio. No nĩ tũkĩmũragia. Tũkamũria atĩrĩrĩ, nĩguo niĩ ũkũmũria tu na njĩra ya ũhoreri ũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩguo niĩ nĩ njũĩ ndũragio, no tondũ wĩ baba witũ rĩ, nĩ ngwenda kĩna, nĩ ngwenda ũhe kĩna, nĩ tondũ nĩ wĩ Ngai mũheani, agakũhe. Na tondũ ndoragio nĩ mũndũ agakũhe, akũhe ndekũrio nĩ mũndũ. Your sister ndakamũria atĩrĩrĩ, waheire ng'ania witũ ũkĩnyima nĩkĩ? Ndakamũria tondũ ndoragio nĩ mũndũ. Aheaga ũrĩa ekwenda na akaima ũrĩa ekwenda. No wamũhoya nĩ egũkũhe. Mũtue Ngai mũnene. Mũtue Ngai ũtahuananagio na ũtagerekanagio na kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo. Ũkauma thĩ ũtarĩ kĩndũ. Ũguo na indo icio cioka rĩ, ũkauma thĩ ũtarĩ nacio. No tathiĩ ũkauma thĩ wĩna mũrũ wa Ngai, ũkeihũragia ũguo na wĩ kũrĩa ũguo ũkamenya, niĩ ndĩ sawa. Tondũ twĩna Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ mũtumia ũngĩ twaragia nake akanjĩra atĩrĩ, hĩ, reke ngwĩre Pastor Betty, niĩ njugaga ũndũ ũyũ ũmwe. Tondũ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, no na ndiecirĩtie ũguo, ndiecirĩtie atĩ, no nĩ atũmire ndĩcirie, ndiecirĩtie atĩ ona nguo ĩrĩa mũndũ akoragwo ĩkĩrĩtwo ĩkĩragwo nĩ angĩ. Akĩnjĩra no na wona wathiĩ, niĩ njugaga ndĩrĩre ga sausage ona ndĩ woika oro ũguo, tondũ reke ngĩkwĩre ingĩtambũrũka ta thaa ici, ona tũnyũmba tũrĩa ndĩ natuo mangĩtigwo magĩtharana. Na nĩwona nguo ona ĩno njĩkĩrĩte ĩno ĩngĩkĩragwo nĩ ũngĩ, ngĩciria ai ona nguo mũndũ ekĩrĩte, ndiecirĩtie atĩ nĩ ciĩkĩragwo nĩ mũndũ ũngĩ. Mũthenya ũcio nĩguo ndamenyire haiya ona nguo rĩu tiga maũndũ marĩa mangĩ mothe, ona gakuo kau wĩkĩrĩte gekĩragwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ta wĩnyitithanie na Ngai mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, wĩnyitithanie na mũrũ wa Ngai, ambĩrĩria kuona e mũnene. Hĩ, niĩ itathiĩte kũna, niĩ itathiĩte, leo ni weekend, kama sijaenda mahali fulani sisikiangi. Hapana, kwĩhenia. Maũndũ ma thĩ nĩ ma kahinda kanini, na ti kuga ona ithuĩ tũtiagereire kũu, no twagereire kũu na Ngai agĩtũteithia. Na ndũkanae kũhenio, nĩ ndĩrakwĩrire mwana, nĩ ndĩrakwĩrire ona mũtumia ona mũthuri, ndũkanae kũhenio nĩ andũ a kĩrĩa nĩ mũndũ. Ndũkanae kũhenio nĩ mũndũ atĩ wĩke ũrĩa Ngai atarenda. Nĩ wĩtĩkĩtie Ngai nama nama nama, no ũgacoka ũkona mũrata agakũhenia, agakũruta njĩra-inĩ cia Ngai. Niĩ ona mahinda marĩa ndatũraga nawe, reke ngwĩre ngũhe ga story. Reverend Ngai nĩ mwega, ndarĩ aheo kĩndũ. Niĩ nĩ ndĩ ndaheo kĩndũ ma ihinda rĩrĩa, no nawe ũrĩa monire ũrugarĩ. Nĩkĩo njugaga ndũkanetĩkĩre, tondũ ona ithuĩ twanagera hau, no tũtietĩkĩrire kũnyitia. Ndakirire mũthenya ũmwe kahinda ta mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, ngĩrwo atĩ, na no andũ aitũ makĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ we nawe ũtũraga ũhonokete, ndũkanagerie ũndũ ũtoĩ kana ũtarĩ weka, no ũkũrage. Ũhonokete, twathiĩ happy ndũgathiĩ weekend, nĩ thigũkũ, ũrĩ o nyũmba, ũrĩ o keca, ũrĩ o kũrĩa kũngĩ. No nĩ mathire ĩ, na reke ngwĩre tũikarage tũracũrĩtie maitho ĩ, niĩ ngĩwareherwo tũmĩkebe twĩrĩ, Na niĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ soda ya koku ya kamũkebe, ya Sprite, ya kĩrĩa ya kamũkebe, niĩ ngĩrwo nĩ soda. Tũmĩkebe tũtũ twĩrĩ twacamaga o soda. Ngĩtũka ngĩnyua ngĩigua ĩ kaĩ kena cama atĩa, tondũ karacama o soda na kena cukari. Na we rĩ, tondũ ndũkĩnyuaga ici rĩ, ũkũnyua soda. Ngekĩrĩrwo gakirathi-inĩ na nĩ nyũmba. Nawe ũrĩa monire, tondũ reke ngwĩre mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, we ũniĩ ndũrĩire na we ũthikĩrĩirie. Niĩ rĩrĩa ndatuire gũthiĩ tondũ ndaiguaga mathiĩte, reke ngauga mbu, ngamera uu, ĩni ũcio, nganyita ũrĩrĩ. Matiakomire, matiakomire. Ndamaugĩire mbu nginya gũgĩkĩa, tondũ ndaiguaga rĩu thiĩte speed ĩngĩ. Ĩngĩ ona ndiũĩ ingĩheana nĩ speed ta yake, tondũ niĩ ndiũĩ kana ingiuga nĩ ya ndege, no nĩ ĩngĩ ĩranjiguithia kĩũndũ kĩngĩ kĩũru mũno ta ingĩkua. Ngauga mbu, mũtiũkĩre, ĩni ũcio ngĩgũa, nganyita ũrĩrĩ, ngaũnyita ũguo, ngawĩinainia ũguo, ngawĩinainia ũguo. Hakuhĩ magire gũkoma othe magĩũkĩra, makĩũria kaĩ ũhoro ũyũ niĩ ithuĩ tũtikenda rĩngĩ, nĩ tũmũhenirie, no tũtikenda rĩngĩ. Mararirie ũguo gũgĩkĩa nginya rĩrĩa nyamũ ĩyo yaumire mũtwe wakwa. Makiuga ũi, geria rĩngĩ muone kana nĩ mũgakoma toro. Matiakomire, tondũ ndaiguaga gĩ speed kĩu, ngathiĩ othe ndamagucũrũrũkagia ũguo, ngamaruta ũrĩrĩ makagũa, nganyita mĩrĩngĩti ũguo, ngamĩgũithia, nganyita ũrĩrĩ ngĩmũthia wa, tondũ rĩu nĩ ndĩraigua nĩ kũgũa ndĩragũa. Nĩ thire speed ĩngĩ nĩ kũgũa ndĩragũa, ĩni ũcio rĩu ngaigua rĩu gĩ speed kĩu. Ngai, na no nyende kwĩrwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ, kana mũndũ anyuĩte ũguo nĩguo aiguaga, ta ũrathiĩ ta ndege. Ngaigua rĩu ndĩ rĩera-inĩ biũ, nĩ gũthiĩ thiĩte rĩu nĩ kũgũa ngũgũa. Ndaigua rĩu ndĩ kũndũ igũrũ ũguo, yani ũguo ngaigua rĩu harĩa ngũgũa ngũgũa no gũkira ngũkira kana njatũke mũtwe. Nao ũtukũ ũcio monire ũrugarĩ. Ũguo rĩ, ndũkanahenio nĩ mũndũ, ikaraga wĩ maitho, ikaraga wĩ maitho, ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ nyua gĩkĩ. Ndĩramwĩrire mũthenya ũngĩ ona ciana citũ, ndĩramwĩra ũhenagio rita rĩa mbere. Ta rĩu niĩ korwo nĩ ndetĩkĩrire atĩ njigue njuge atĩ hĩ kanyamũ kau karacama gacoda, reke ndeherai rĩngĩ nyue, nyue, tondũ nĩ ndahenio na nĩ ndekĩrĩrwo ngirathi, nyue, nyue mũthenya ũcio ũngĩ. Rita rĩu rĩngĩ nĩ kũmenyera, nduĩke mũndũ arĩa mwĩtaga wakalewa. I haiya, wĩhũge, wĩhũge wĩ mũthuri, tiga gwĩtĩkĩra kwĩrwo atĩ wona wona woka mwena ũyũ anga nĩ ũgũtonga, ũka tũkahũre ndi, tigana nacio. Ũkũigua wĩ rĩera-inĩ, ũrarĩ ũgĩthĩnia andũ matigakome, mageria gũkoma makaremwo. Kana wahenio, na ũmenye andũ acio njiguaga wahenio we nĩwe ũkoragwo wĩ thĩna-inĩ. Ta rĩu niĩ rĩ, niĩ nĩ niĩ ndakorirwo ndĩ thĩna-inĩ, tondũ wa mbere ndiakomire, ndiarĩire nĩ gũtahĩka, ndaiguaga tu ũrugarĩ ũngĩ ũrugarĩ, ngathiĩ ngaitĩrĩria maĩ ũguo na nguo ciothe, ngathiĩ babu ngahingũrĩra mũberethi, kĩũndũ kĩrĩa gĩtigathira nĩ iherithia rĩa Ngai. Ngai akĩenda kũnyonia atĩrĩrĩ, nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmũthikĩrĩria. Na nĩkĩo twĩragwo atĩrĩrĩ, tũtigane na itindo-inĩ. Haiya, tigana nacio. Wamenya mũndũ ndũkamũmene, mũhunjagĩrie, mwĩrage kiugo kĩa Ngai, na ũkamenya waria kiugo kĩa Ngai rĩrĩa ndagĩka igĩrĩ rĩrĩa muona nake, no ndagĩka-inĩ icio ingĩ ũkehera, tondũ ndagĩka ĩyo ĩngĩ ndũkũhota kũmenya ũgwĩkora ha. Ngai wa muoyo arotũiguĩra tha. Ngai wa muoyo arokũiguĩra tha, ona niĩ njiguĩrĩre tha. Tũkwĩhokaga Ngai mũnene, tũkwĩhokaga Ngai mũnene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ũtukũ mũgima ũrarĩte ũtarĩ toro, ũtukũ mũgima ũiguĩte ũrugarĩ, ũreitĩrĩria maĩ ũkaiguaga no ũitĩrĩirie maĩ ma mbarabu. Niĩ kaĩ niĩ ndingĩenda ũkombo ta ũcio rĩngĩ, ona ndingĩenda, tondũ ũcio nĩ ũkombo. Maĩ mahehu ũrokĩra ũthiĩ ũguo ũgathiĩ kwĩitĩrĩria, nĩ ũrĩa ũiguire ũrugarĩ, nĩ ũrĩa ũiguire ũthire mũthiĩre ũngĩ ũspidi ĩngĩ ũtaramenya yumanĩte nakũ. Haiya, ũkarara ũkĩhoya ũtukũ. Ndahoire ũtukũ, ngĩhoya ũtukũ, ngĩhoya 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 ngĩmanegenera, tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, ona twĩna Ngai ũrĩkũ, twĩna Ngai ũrĩkũ? Na nĩ njagire kũigua Ngai. Hoire ndamanegenera, ndamanegenera, ngĩhoyaga ngĩhoyaga kũu, ngĩhoyaga ngĩhoyaga, ndaga kũhoya nganyita ũrĩrĩ, makona ũrugarĩ. Kumanagia na mũthenya ũcio nao manjikaraga hanene, tondũ nĩ mamenyire ũrĩa ingĩmonia mangĩkageria rĩngĩ kũnjĩkĩrĩra kĩndũ ngirathi-inĩ. Ũguo rĩ, nĩ ihinda rĩaku na rĩakwa twĩhoke Ngai, tũtue Ngai mũnene. Tũtiuma kũu gwĩ story icio ciothe, no tuma kũrĩ Ngai ici na acio maicũhagia Ngai icio cia gũicũhio matirĩ kĩene. Ona indo icio, ta thikĩrĩria, indo icio wĩriragĩria we ũthiaga kũhoya Ngai cia mĩhianano, indo icio, ta thikĩrĩria, ona indo icio, ona indo ciao iria meriragĩria mũno, icio wĩriragĩria, ũkona mũndũ ũyũ nĩ arathimirwo, ngerirĩria atĩ gũikara take, icio ndĩriragĩria mũno, ngathiĩ kũhoya Ngai icio cia mĩhianano, icio cicokaga gũgwĩtia kĩrĩa we wendete. Ona cio indo ciao iria meriragĩria mũno itirĩ kĩguni, ona ningĩ andũ arĩa marũmbũyagia ũhoro wayo rĩ, matirĩ kuona monaga, matirĩ kuona, matirĩ kuona monaga, ona kana makamenya ũndũ ona ũrĩkũ, ona kana makamenya ũndũ ona ũrĩkũ. Ũguo nĩguo maconorithagio, ũguo nĩguo maconorithagio. Nĩ maconorithagio tondũ indo icio rĩ, indo ona indo icio, ona indo ciao iria meriragĩria mũno itirĩ kĩguni. Kĩu wĩriragĩria kwa mĩhianano gĩtirĩ kĩguni, gĩtirĩ. Nĩũĩ gĩkwaga kĩguni nĩkĩ? Tondũ ũgũtũra na kĩeha thĩinĩ wa nyũmba yaku, ũgũtũra na kĩeha, ndũkagĩa na thayũ. Na ndĩna ma nama nama ona arĩa mahoyaga Ngai cia mĩhianano, na no nyende mũndũ ona ũmwe tuo tu wanahoya Ngai cia mĩhianano atũrutĩre ũira, atwĩre atĩ nĩ akoragwo na thayũ. Ndarĩ kwa ngoma, gũtirĩ thayũ ona gũtirĩ gĩkeno. Indo icio na waciona tondũ nĩ cia gũthira, cithiraga o ta Ngai icio ũguo cibebereukaga, ti cia gũtũra. Ndakwĩra niĩ nĩ ndĩyoneire mũndũ arĩ na mbia na nĩ wa hakuhĩ, mũndũ njũĩ arĩ na mbeca na nĩ athirire, nĩ athirire. Andũ ake magĩthira. Na arĩ na indo, arĩ na marori, no matiumĩte kũrĩ Ngai witũ. Ngai ũyũ ũkũheaga na ndangĩgũcokera. Akũhe nĩ akũhe, nĩ tondũ nĩ Ngai wakũhe mũnene. Akũhe nĩ akũhe. Ũgathiĩ ũgakora we nĩ athira, ciana ciake nĩ ciathira, tumia nĩ mathira. Oi, gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ mũndũ, tondũ Ngai ngoma akũheire na guoko gũkũ, agĩcoka agĩũka agĩgwĩtia na gũkũ kũngĩ, agakwĩraga handũ harĩa kana handũ harĩa rĩu ningĩ nĩ tũthiangĩte, nĩ tũtwaranangĩte o gatĩnya kau kangĩ mũgathiathia. Na ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ bani nĩ atĩrĩrĩ, onawe we mwenyewe we wathire kũgĩra kana kũhoya ngai icio cia mĩhianano, onawe no akũgĩraga ũgathiĩ mũgathiĩ nake, tondũ ndarĩ wake mwega, ndarĩ ndarĩ mahinda macio ma mũico ndagũtigaga ũguo. Kwĩraga ihinda rĩaku we nĩ rĩathire rĩa gũikara na ũtonga, kĩrĩa ndĩrakũhete ihinda nĩ rĩthiru. Agakũgĩra onawe. Niĩ gũkũ gũkũ kwa Theophilus TV, gũkũ kwa Ngai witũ, Ngai ũyũ mwega, Ngai mũtheru, Ngai mũthingu na Ngai kĩhoti, akũnengera nĩ ũgatũra nacio wĩkenagĩra, ũrĩaga na ũkanyua, akũgitagĩra, akũrĩithagia. Ĩni, tondũ nĩ Ngai mwega na ndacokeraga. Akũhe nĩ akũhe. Ĩĩ, ĩĩ, akũhe nĩ akũhe. No harĩa magĩraga na makakũgĩra we na ciana ciaku na kila kitu gĩothe gĩaku, na indo mũciĩ ũcio ũgatigwo ndũrĩ kĩndũ, ũhuana ũkĩgĩgĩ, ũgatigwo ũtarĩ kĩndũ. No niĩ ta kĩ imagine ona ingiuma haha ĩ, ona ingiuma haha thiĩ ndĩe gakima tu, njihũrĩtwo nĩ wega wa Ngai, njihũrĩtwo nĩ thayũ wa Ngai, ndĩe gakima ona ndĩkarĩe na gaturungi, wega wa Ngai nĩ ũnjiganĩte. Ona ũrĩe gakima na tũthũkũma tũtarĩ nyanya, wega wa Ngai nĩ ũkũiganĩte. Nĩ mũtumia wangenagia na nĩ athire mũrĩmo, wathekagia akanjĩra atĩrĩrĩ atanathiĩ, akanjĩra reke ngĩkwĩre, niĩ ndokaga gwaku nĩgetha ndĩe. Ũngĩ ena ihu atũraga gwakwa, akanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndiamenyaga kana ona arĩ na nda, aikaraga harĩa gatĩ-inĩ, ngaruga gakima. Hĩndĩ ĩyo ndĩraruga gakima rĩ, na reke ngĩkwĩre tondũ Ngai witũ nĩ mũnene, hĩndĩ ĩyo ndarugaga nginya gakima na tũnyeni tũtarĩ nyanya, na tũkagĩra ma. Ngai agatũma tũnyeni tũu twagĩre, tũkagũtha ngima nginya na ciana ciakwa. Na ciana ciakwa wacirora ũguo ũkaona haiya nĩ ciana ciĩna makaina, nĩ ciana ndathime, ciana cia mwana wa mũthamaki nĩ ciana ndathime. Rĩu mũtumia ũcio okaga agĩa kana nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩwe ndokaga ndaiguaga tu o njũke ũnjĩkĩrĩre gakima kau na tũnyeni tũu tũtarĩ nyanya, ngaigua twĩ twega, ngaigua ngenete, ndaiguaga twĩ twega. Nake ũcio wathire mũrĩmo anjĩraga atĩrĩ, niĩ ndiakoragwo na gĩa kũrĩa. Wĩtĩkie Ngai witũ, harĩa Ngai akũigĩte, ũgacokagĩria Ngai ngatho nĩ kiwango kĩrĩa Ngai akũigĩte. Harĩa we Ngai, ndũkanerirĩrie ũcio ũngĩ, kenagĩrĩra hau Ngai akũigĩte, no ũkakenerera wĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ naho hau ũcio ũngĩ akinyĩtio, nawe Ngai nĩ agagũkinyia rũciũ. Rĩu mũtumia ũcio okaga, niĩ ona niĩ ndiamenyaga, okaga akanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ niĩ kwaca ndokaga ngataimĩrĩra, nĩ ndamenyaga gĩthaa kĩrĩa warugagĩra ciana ciaku, no niĩ rĩu tondũ niĩ ndikĩũĩ kana nĩ gũtaima rĩ, no tana wakwa na kĩrĩ, niĩ okaga tũkahagĩra gakima, na hĩndĩ ĩyo ti atĩ nĩ mũtu ũroneka, no niĩ kũringana na ũrĩa njĩtĩkĩtie, njĩtĩkĩtie kĩrĩa tuona twagĩrĩirwo nĩ kũrĩa, tũcie tũrĩ othe, Rũciũ Ngai nĩ akaheana kĩngĩ. Ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie na niĩ ndirĩ ndaga. Rĩu okaga ranji yakinya agoka, no rĩu niĩ ona hakiri ciakwa citirĩ kũu, tiga ona acokire kũnjĩra. Akanjĩra niĩ ndaiguaga ma wanyenyũrĩra gakima kau na tũnyeni tũu tũtarĩ nyanya, niĩ ma ngaigua twĩ twega ta kĩũrie. Na ũmũthĩ we wĩ nacio, na ũmũthĩ ona ingĩruga nyeni citarĩ nyanya nĩ ngũigua ciĩna kaũndũ, na hĩndĩ ĩyo ndiaiguaga. Kwaca nĩ gũtamũra ngima ĩyo, kũmĩtamũra ciana ndaciĩkĩrĩra cigatamũra wega, Ngai agacoka agacihumba riri. Haya, ĩkai mũrathaka na maũndũ ma Ngai, ĩkai mũrathaka na mawĩko ma Ngai, atĩ ciana icio ona mũndũ athiaga ũmaroranĩtie na ciana iria cirĩaga na cikanyua na maũndũ manene, ũgathiĩ ũgakorerera ciana ici Ngai aciumbĩte tũkainĩ ũũ ũguo, na matingĩrwo marĩaga ngima na nyeni itarĩ nyanya, na rĩmwe kendige kuga ĩĩ. Na tondũ Ngai nĩ Ngai rĩ, agĩtũruta hau, agĩtũruta hau, agĩtũkinyũkithia. Na ũmũthĩ tũnua twitũ no tũihũrĩte ũgoci wa rĩtwa rĩake. Ĩĩ, nĩ kũrĩa tũrutĩte na gũkinya haha. Na nĩkĩo ngũgoca Ngai nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũrũ, atĩ nĩ tha ciaku cinginyĩtie haha. Ndanagĩka maũndũ ĩ, ndaneka maũndũ, ndananyua ngarara ngĩnegenera andũ ũtukũ nĩ ũrĩa maheire, ngamanegenera, ngĩka maũndũ matekũgocithia rĩtwa rĩa Ngai, no ndaigana kũndirika. Ndamũcokerera nĩanyitire na akĩnyamũkĩra na akĩndua kĩrĩa we endaga. Ĩĩ, nĩ tha cia Ngai cigũkinyĩtie onawe hau ũkinyĩte. Ta kĩimagine atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio okaga, niĩ ndioĩ kana ndarĩ, no niĩ Ngai nĩahete ngima ĩtarĩ na thũkũma, ngima ĩtarĩ na ngima na nyeni citarĩ nyanya, niĩ Ngai nĩahete. Nake mũtumia ũrĩa rĩ, woka gwakwa rĩ, nake ndarĩ. Kenagĩrĩra Ngai nĩ kĩrĩa akũhete. Tiga tama, tiga kũigua ũrĩa nĩarathimirwo kũngĩra. Kĩu wĩnakĩo nĩkĩo Ngai akũhete. Cokeria Ngai ngatho igũrũ rĩa kĩu akũhete. Kĩrĩa ũrĩaga nĩkĩo Ngai akũhete. Cokeria Ngai ngatho nĩ kĩrĩa Ngai akũhete, gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. No ona kana ndũrĩ, ĩra Ngai nĩ thengiũ. Ngai wa muoyo aromũrathima, aromwĩka maũndũ mega, aromũtũria wega-inĩ wake, na mũmwĩhoke, na mũmũtue Ngai mũnene mĩtũrĩre-inĩ yanyu, na mũmũtue Ngai ũtahuana ũngĩ, atĩ no ũngĩ ũngĩhota kwaria maũndũ macio magoka, gũtirĩ. No ũngĩ wombire thĩ na akĩũmba igũrũ, no ũngĩ we wakũmbire we ugaga gũtirĩ Ngai, no ũngĩ tiga Ngai ũyũ mũmbi wa thĩ na wa igũrũ. Na nĩ akũrekete ũtũre, na nĩ endekete ndũre. Ti maũndũ twaneka ma kũgocithia Ngai, no ndarĩ atũtirika. Wendo wake ũkoragwo ũrĩ o hakuhĩ na ithuĩ, na ithuĩ wendo ũrĩa tũngĩmũhe tũtihingie ũrĩa endete, tũtiĩkage ta ũrĩa we endete, tũtimũigue, tũtimũtue Ngai witũ Ngai mũnene, tũtitige kũhenio atĩ nĩ kũrĩ Ngai ingĩ cihotaga kũheana. Ũyũ nowe ũheanaga, na aheanaga irathimo ciake nĩ na ameni. Ĩ na ameni. Na kĩrĩa akwĩrĩra no agakwĩrĩra. Ngai ũcio nĩwe werire Iburahĩmu, akĩmwĩra hĩndĩ ĩrĩa ngakũrathima, njiarwa ciaku igatherema gũtherema, Nacio cikaingĩha o ta njata cia matu-inĩ. Ciĩranĩro cia Ngai ũcio ma nĩ ciama. Ciĩranĩro cia Ngai ũcio nĩ ihingaga. Ciĩranĩro cia Ngai ũcio itithiraga. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ cia gũtũũra. Ciĩranĩro cia Ngai ũyũ citithiraga. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ cia gũtũũra. Ĩĩ, kũu ũcianathiĩ rĩ, ona ũcio mũrata waku mwĩroreri rĩ, ta mũcũthĩrĩrie, ta mũcũthĩrĩrie kana nĩ akoragwo na thayũ na gĩkeno kĩa ndarĩ, ndarĩ, ndũkanahenio nĩ mũndũ ndarĩ. No ciĩranĩro cia Ngai ũyũ witũ nĩ na ameni, nĩ cia gũtũũra. Ngai ũcio nĩwe warĩirie Iburahimu akĩmwĩra hĩndĩ ĩrĩa ngakũrathima, njiarwa ciaku igatherema o gũtherema, cikaingĩha o ta njata cia matu-inĩ. Akwĩrĩra nĩ akwĩrĩra, tiga kũhĩkĩka, tiga ihenya, tiga kwenda gũthiĩ gwĩtukania, aca, eterera wĩ kwa Ngai. Ona Daudi araugire etereire Jehova o akirĩrĩirie. Ũguo nĩ harĩ na gũkirĩrĩria. Weterera Jehova no mũhaka ũkirĩrĩrie. Ngai wa muoyo arokũrathima nĩ ũndũ wa ihinda rĩu atũhe na twanyitanĩra nawe mwĩroreri. Nĩ Ngai mwega, nĩ Ngai mwega, mawĩko make nĩ makũgegania. Akwĩrĩra nĩ akwĩrĩra, akũhe nĩ akũhe, na ndagwĩtagia kĩndũ, ndagwĩtagia ona kĩ. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai rĩroambarara mũno, rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra mũno. Ngai ũyũ mwega, Ngai ũyũ tũkire kwambararia, Ngai ũyũ tũkire gũthathaiya, ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya. Nĩ tũheo rwĩmbo tũgoce, twĩtĩkĩrĩke mbere ya Ngai, twĩtĩkĩre Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ Ngai mwega, Ngai mũtugi na Ngai mũigua tha. Twaranagai nake, ona niĩ ndwaranage nake, ndĩmũtue Ngai mũnene mũtũrĩre-inĩ wakwa, ndĩmũtue Ngai ũtahotagwo, ndige kuona kũhotwo. Ndĩna Ngai ngatigaga kuona kũhotwo. Amen. Oh, hallelujah. Jehovah ndũhotagwo, ndũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa. ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Kwĩhokera mothe njamba ya ita tũhotagwo. Ngai ugĩte na uge waku, thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe, ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Kwĩhokera mothe njamba ya ita tũhotagwo. Ithe tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ, ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, Ona Reverend nĩ atwĩraga cũthĩrĩri rũciũ rwitũ ira ritũ Ngai ndanatũninĩra hau, ndanatũnina, no nĩ ararekire, aratũkirĩrĩria, arareka tũkinyanĩre nginya haha tũkinyĩte. Ta kĩimagine ona mũciari nĩ anogagio nĩ mũndũ, no Ngai ndananogio nĩ ithuĩ. Mũciari nĩ anogagio nĩ mũndũ. Njĩrĩgĩte kuona mwanake waheanaga story akauga atĩrĩrĩ, aciari manogirio nĩwe makĩmũtwara kamĩtĩ. Ngai witũ ndanatũtwara kamĩtĩ, aratũkirĩrĩirie, agagũkirĩrĩria we ũrĩ hau, agagũkirĩrĩria nginya ũrakinyanĩra na ũratuĩka kĩrĩa endete. Ngai wa muoyo arotũrathima, arothiĩ na mbere na gũtũkirĩrĩria, arothiĩ na mbere na gũthara mĩoyo o ũguo atharire mĩoyo itũ. Onawe ũthikĩrĩirie na ndwĩtĩkĩtie Ngai, arothara muoyo waku, aroũthara mbara-inĩ ciothe. Na nĩ ndamwĩrire mũthenya ũngĩ ngĩmwĩra nĩ kũrĩ mbara ũngĩre, mbara nĩ ciũkaga ona icio cia kũnyua njohi na ndawa cigoka mũtũrĩre-inĩ waku, no ĩraga Ngai akũhonokie kumanagia na mbara-inĩ ĩyo ũrĩ, tondũ ona ithuĩ Ngai nĩ atũhonokirie, nĩ atũrutire mbara-inĩ. Thaithaga Ngai, mwĩrage Mwathani ndĩ mbara-inĩ ĩno, no ndakũria Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, thara tu mbara-inĩ ĩrĩa ndĩ. Ũguo rĩ, ihinda nĩ rĩrĩ rĩa gũtua Ngai mũnene, rĩa gũtua Ngai nĩ mũtheru, nĩ mwĩhokeku. Mũtue maũndũ mothe mega mũtũrĩre-inĩ waku. Mũtue maũndũ mothe mega. Woka nĩ thayũ, mũtue nĩ mwega. Woka nĩ gĩkeno, mũtue nĩ mwega. Woka nĩ gũkuongerera hinya, mũtue nĩ mwega. Na nĩ oĩ kuongerera mũndũ hinya mahinda marĩa ũrĩtwo nĩ hinya. Nĩ tondũ nĩ Ngai, gũtirĩ ũngĩ take. Na nĩ kũrĩ kiugo kĩu kĩngenagia mũno, kũigua atĩ gũtirĩ ta Ngai, gũtirĩ, gũtirĩ na gũtikagĩa ũngĩ take. Mwĩroreri, ingĩenda ũhinge maitho maku hau, tũhoe, tũhoe, tũhoere mũtũrĩre waku, nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Nawe wĩ hau, nengera Ngai mathĩna maku, mwĩre ũrĩa ũrenda mũthenya wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, wone nĩ Ngai wĩkaga, nĩ Ngai ũhingagia. Ndũkagĩe na ũhoro ũcio wa kuona atĩ ta thĩna waku wĩ mũnene mũno gũkĩra Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda woe Ngai na ũmũtue mũnene, na wage kuona mathĩna maku kumanagia na mũthenya wa ũmũthĩ. Wonage Ngai, wagage kuona wonje waku, onaga Ngai. Wagage kuona atĩ ndũngĩhota, onaga Ngai no ahote thĩinĩ waku, no ahote mũtũrĩre-inĩ waku, no akũhotithie kũhota nginya maũndũ macio wonaga ta makũremete kana to tangĩhota maũndũ macio. Onaga Ngai, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũnene na nĩ mũigua tha. No mũtue mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na hinya. Wamũtua kĩrĩgĩrĩro, kĩrĩa werĩgĩrĩra nĩ arĩkũnengeraga. Wamũtua hinya, mahinda marĩa ũtarĩ hinya nĩ ũrĩamũkagĩra hinya mwerũ. Amen. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ kahinda kau watũhe. Tũgĩkwĩra wĩ mwagĩrĩru, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai twĩyendeire rũcinĩ rwa ũmũthĩ, wĩ Ngai twĩthurĩire thĩinĩ wa Theophilus TV, nĩ tũgwĩthurĩire, wĩ Ngai twĩthurĩire Thĩinĩ wa arĩa me online nĩ magwĩthurĩire Ngai, arĩa me Facebook nĩ magwĩthurĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũigua kuma kũrĩ we Ngai. Na nĩkĩo twakũgoca, nĩ tondũ nĩ watũririkania atĩ we wĩ mũnene. Nĩ tũrabatarania ũnenehe thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tũtige gũkuona na njĩra ĩrĩa tũrakuonaga tene, tũkuone wĩ mũnene, tũkuone wĩ Ngai ũngĩ gũtarĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ tawe na gũtikagĩa tawe. Ndagoca rĩtwa rĩu rĩaku, ndambararia rĩtwa rĩu rĩaku, ndakwambararia mũno Ngai mwega, ndagũtuga thĩinĩ wa ngoro yakwa, ona thĩinĩ wa ngoro cia eroreri aya, nĩ tondũ nĩ metĩkĩrire gũtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria mũthamaki. Ndagũtuga thĩinĩ wa ngoro ciao mwathani. Baba witũ meke wega, macerere arĩa mena mabataro Ngai, korana na mabataro mao mwathani, arĩa makwĩhokeire mĩtũrĩre yao Jehova, wĩhokeke mwathani, arĩa makwĩhokeire ũhonio mwathani, ũromahonie Jesu, arĩa makwĩhokeire ũtungata Baba, ũroka mũthamaki ũtungate hamwe nao Baba, arĩa makwĩhokeire ciana ciao, ũka mũthamaki ũtungate thĩinĩ wa ciana ciao mwathani, ũthamakĩre ciana ici Ngai, arĩa makwĩhokeire macira marĩa marĩ igoti-inĩ mwathani, ũroharũrũka Ngai ithe witũ, ũtuĩke mũmacirĩrĩri Jehova, nĩ tondũ no ũhote mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Ngai. Aya mwathani Ngai makwĩhokeire mũthamaki kuohorwo kũrĩa mohetwo mwathani, nĩ tondũ nĩ mohirwo Ngai, makĩigĩrĩrwo igenyo mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũthamaki, ũrĩa warutire na ũkĩhingũra mĩrango korokoro mũthamaki. Jehova hinya ũcio waku ũrohora aya mohetwo Ngai ithe witũ kũhĩtũkĩra kũigĩrĩrwo, na arĩa mũthamaki mohetwo Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa mehia mao, ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ kũharũrũkia roho wa gũcuca ngoro icio ciĩrire na cigwĩtĩkĩre na cikwĩhoke, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, twakũgoca Ngai mwega. Nĩ makwĩhokeire mabataro mũthamaki matiganĩte, o mũndũ o mũndũ Ngai. Ndagũthaitha Baba, nĩ tondũ nĩ ũiguaga mwathani rĩrĩa twagwĩta Ngai ithe witũ, nĩ ũtũiguaga mwathani. Ndagũthaitha Ngai, ĩtĩkĩra gũkorana na mabataro ma andũ aya mwathani. Jehova tũririkane arĩa matũmĩte nginya message mahoerwo mwathani. Ndagũthaitha mũthamaki, korana na merirĩria ma ngoro ciao mwathani, wahudumie katika kila hali ambao wanapitia Bwana, katika kila jambo ambalo ni ngumu wanapitia. Onekana Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu. Onekana mfalme, kwa sababu unaweza. Nĩ wega Ngai, twagũtĩĩa, ndakũnengera mabataro maya mothe ma andũ aya aku mwathani, aya mendire kũmenya ũrauga atĩa mwathani. Ndamaneana na kũrĩ we Jesu mwega, hutia ngoro ciao, arĩria meciria mao, hotanĩra mĩtũrĩre yao Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia. Aya merirĩirie Ngai kuma ũgo-inĩ na ũragũri mwathani, makerirĩria gũka gũgũtungata na gũikara kũrĩ we Jehova, makũũre nĩ ũndũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Monie we wĩ Ngai wĩ hinya, monie we wĩ Ngai ũhotaga na ndũrĩ waremwo, nĩ tondũ kũrĩa mathiĩte nĩ manogete, nĩ kwagĩte kũhinga, nĩ magĩte kuona umithio. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngoro ĩrĩa ĩrirĩirie gũgũcokerera Mwathani, reke yone umithio kumana na kũrĩ we Ngai. Naguo ũgoci wothe mũthamaki ũrogũcokerera Ngai mwega. Twagũtĩĩa na twagũtuga thĩinĩ wa ngoro citũ. Mũthamaki, ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani, ona tũgĩthiĩ gũtigana na mwĩroreri baba, reke ngoro yake itherũke ũnene waku, itherũke ũnene waku thĩinĩ wake, gũtherũke ũnene waku, akaweze kutafakari ukuu wako na uweza wako, moyo wake ukaweze kutafakari ukuu wako na uweza wako. Hata wakati huu wa kuachana akaweze kukuona zaidi, akaweze kuona ukiwa mkuu juu ya maisha yake, juu ya shida zake zote, akaweze kuona ukuu wako, akaweze kuona uweza wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tutembelee Bwana, tunakuhitaji, tunahitaji nguvu zako na uweza wako, ili tukaweze kuendelea, ili tukaweze kukuamini zaidi. Tupe nguvu, tupe uweza, tuongoze. Tuomba muongozo wa Roho wako Mtakatifu aliye msaidizi wetu, niguo twahoya rucini rwa umuthi. Kihorerie ngoro cia andu aya, horeria ngoro ciao, ika miturire yao wega, ni tondu wi Ngai mwega. Twagũtĩĩa na twakwambararia, wi Ngai mũtugi, wi Ngai mũiguana. Ndakũgoca na ndakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hallelujah. Mwĩroreri witũ, ndagĩka citũ tondũ nĩ tuona nĩ ciathira, na twetĩkanĩria nawe Ngai witũ nĩ mũnene, reke tũtigane na nawe arĩ o mũnene. Reke ũthiĩ ũkĩmenyaga na ũkĩmũhunjagia nĩ Ngai mũnene, ũkĩraga ona ciana ciaku, ũkĩraga mũthuri waku na mũtumia waku nĩ Ngai mũnene. Arogocwo, aroambarara, rĩtwa rĩake nĩ rĩnene. Ihinda rĩrĩ rĩ, Ngai wa muoyo ndagĩkũrĩithie. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, Ngai wa muoyo ndagĩkũrore na ritho rĩa tha. Ngiumagara nĩgetha tũcemanie mũthenya wa Monday ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya, na ngakũririkania atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Theophilus TV rĩ, tũkoragwo tũrĩ o aingĩ, tondũ thĩinĩ wa studio nĩ tũkoragwo twĩna Jimmy na na ũrĩa ũroya kamera ĩrĩa ĩratũma tuonane we nawe haha kwa haha etagwo Naftali. Na Ngai wa muoyo aromarathima, aromeka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ Ngai mwene hinya. Ona niĩ ndehĩtĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndehĩtĩria Theophilus TV kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Ndehĩtĩria ndungata ciake kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na rĩrĩ, nĩngwenda gũkũririkania oro we, oro we, macio mangĩ nĩ twamba gũtigana namo, no nĩ kũrĩ ũndũ ndĩrenda gũkũririkania atĩ nĩ kũrĩ na gũthira. We ũthũkagia kiugo kĩa Ngai. We mahinda marĩa kiugo kĩa Ngai kĩrathiĩ Facebook na gĩgathiĩ YouTube, ũgoka gũgĩthũkia na mbica iria njũru njũru. Ndĩrenda gũkũririkania atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na gũthira. Na niĩ ti niĩ ndauga, niĩ ti niĩ ndauga, nĩ kũrĩ na gũthira. Wĩhũge, ũgarũrũke, na ũmenye Ngai nĩ Ngai. Ngai ndathakagwo nake. Ngai ndathakagwo nake. Ũmenye Ngai nĩ Ngai. Wĩhũge, wĩrire, na ũtige maũndũ macio ũreka matarĩ na kĩguni, matarĩ mega, matarĩ ma kũgocithia Ngai, maũndũ ma gũcambithia kiugo kĩa Ngai, ũtigane namo. Ũtigane namo tondũ nĩ gũthira werekeire gũthira. Ngai wa muoyo arokũiguĩra tha. Ũroerira, ũrocokerera Ngai, ũromenya Ngai nĩ mwaki na ndathakagwo nake. Mahinda marĩa ũroka gũthũkia kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩa Ngai, Ngai nĩ mwaki, menyerera tondũ wĩ njĩra-inĩ, wĩ gacĩra-inĩ ga kũninũkio, wĩ gacĩra-inĩ ga kũninũkio. Ta wĩrire, wĩrire. Ngai wa muoyo aromũrathima inyuĩ twakorwo twĩ hamwe na inyuĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Njĩtagwo Pastor Betty na ngũmwĩra bye bye, tuonane mũthenya ũcio ũngĩ kumia Monday. Ngai witũ tondũ nĩ njũĩ no agatũtirĩra gĩthithi gĩake, nĩ ndĩramwĩhokera mũthenya wa Monday atĩ ũguo noguo ageka o toguo ekire mũthenya wa ũmũthĩ. Goodbye. Jesu aromwenda, aromwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũthamaki. Amen.